Ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni uwanja ama uga kwa jina Inoro Rushini Stadium. Karibu sana shabiki wa mathako haria hothe uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Kiharo giki tuguo ndakwira gitagwo Inoro Rushini Stadium, na giki kiharo gitiri capacity kuringanaga na mashabiki na andu othe aria metikira kuingira. No ni njui we ndungirega kuingira thiini wa kiharo giki tondu ni guthoma maundu maigie mubira guku bururi-ini, mathako mothe mothe makoragwo guku bururi-ini na nja wa bururi. To Njoroge wa Githinji na ni ndi team manager, ni ngoragwo na athaki na mundu agithakagira ika tuthakaga na Super Lady na captain. Captain, good morning. Good morning, asante sana. Oya ore. Oya ore hinya. Asante sana kwa kutukaribisha huku. Asante. Tujumuike. Tuoyagira haria wajia. Itwajia na ngia ya Githweri. Karibu sana. Asante. Ndugu mpenzi. Kana ungetuatia? Ndugu mpenzi mtazamaji na ndugu mpenzi analyst. Haya, naye tukete atia? Pia ni mpenzi. Si uendelee na Kiswahili. Dada mpenzi. Mwakilishi katika hali ya kitenzi. Ndugu Githweri ungetate, by the way ungeta kwenda mwira uri mwende ungimwita atia? Si huyo mpenzi mtazamaji. Si mpenzi mtazamaji. Haiya, ndũgũkwĩrwo. No rĩu Gĩkũyũ nĩkĩo kĩritũhagia. Tondũ rĩu mpenzi he Gĩkũyũ nĩ mwendwa. Mwĩroreri mwende, mwĩroreri mwende. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Ĩno ĩkũhana cia Super Lady. Asante sana, nĩ kwega mũno Gĩthĩnji, na nĩ wega gũgĩkuona oro rĩngĩ, na ndaigua rĩu kahoma nĩ gathiĩte. Karathi gathirĩte, no ũndũ ũrĩa wako irritating nĩ atĩrĩrĩ, ũraigua kamũhayo na hatirĩ andũ haragũtura. Kamũhayo gatarathira. Pole. Nĩ gegũthira. Niĩ ndĩ mwega akuma rĩrĩgana Friday ĩrĩa ĩngĩ tũkĩrĩgania na mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV. Gwĩkoretwo gũkĩrĩ kwega, thĩ ya mathako nĩ kwega sana, na tũgĩthiĩte na mbere gũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ me mbere mwaka ũyũ. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mũno mũno, nĩ tũratanya nginya gũkorwo na ũhoro wa World Championships, mathako kana mahenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan, Tokyo mweri-inĩ wa 9. Kĩharĩrĩria tondũ CHAN nayo nĩ ĩcũnĩirie rĩu tũkirie gũkũingĩra gũkĩrorera mweri-inĩ wa August, nĩgetha korwo tũgĩkĩrora ũhoro wa ngucanio cia CHAN. Na nĩ tũrarĩ na deadline ya ira, ndirĩ na surety kana thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhingia akĩranĩrwo kana wendi wa CAF gũkorwo makĩrĩha ciringi bilioni 1.6 nĩ ũndũ wa ũharĩrĩria wa CHAN. Ĩrarĩ deadline ya mũthenya wa ira, no tũgũkĩrunga tũbuatĩrĩre tũmenye kana bũrũri nĩ ũrakorwo ũkĩhingia watho ũcio, tondũ nĩ mendekithia ma CAF nĩgetha makorwo makĩharĩria mbĩtĩka cia CHAN oro ũndũ ũmwe na iria cia AFCON cia 2027. Koguo maũndũ nĩ maingĩ tũkĩrĩ namo ũmũthĩ. Itanathiĩ kwĩ Festus, niĩ ndĩrarĩ rĩrĩ, ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kangoya. Kangoya nĩ kũrĩa Kiambu. Yes. Kangoya ndĩrakora nĩ marĩ timu igĩrĩ cia mũbira. Ya airĩtu ĩkoragwo ĩtagwo Kangoya Ravens. Ravens Ihuru, ndio Ihuru. Ravens makoragwo Regional League. Yes. Na waya Kangoya Ravens men team makoragwo Kiambu County League. Na hĩndĩ ĩyo ndathiĩte ndatwarĩtwo nĩ mũndũ maheagwo uniform nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gratome, etagwo Kimari. No nĩ ndamakire kumbe athaki aitũ na ũndũ angarĩtwo kũũrora. Nginya gĩa kũrĩa nĩ gĩkoragwo gĩ thĩna. Very correct. Mũno. Gĩa kũrĩa rĩu abeherie uniform, abeherie nginya gwa gũthakĩra, athaki aitũ nĩ magaga gĩa kũrĩa. Imagine tondũ mũbira mwagĩrĩire gũcarĩrio ngima ya mahu kana gĩtheri kana tũirio twega mathaa 2 before game. It is as basic as that. Ũndũ ũcio ũratũmire nginya nyanjie nĩ ngũcoka gũthiĩ mĩbira ĩyo. Kwanja ya Kiambu County. And that is one reason. Nĩ kwĩraga matũra ũkeyonere matũra ũrĩa kũhana. Nĩ ngũthiĩ na nĩ tũkũ highlight mathĩna marĩa athaki acio aitũ marageria kwĩyũkĩrĩria. Ta rĩu na timu yothe ya Kangoya Ravens mageithĩke nĩ kũngĩkwĩra marathakire atĩa na marũgamĩire ha. Nawe wiki yaku ĩrahanaga atĩa? Niĩ wiki yakwa nĩ ĩrarĩ njega, ndikuga he handũ ĩrathiĩte ũru. Nĩ njega mũno na nĩtũratanya maũndũ nĩ megũikara wega kiumia gĩgĩthira ona kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩanjia. Na nĩ tuonete timu 3 cia bũrũri nĩ irathiĩ na mbere kwĩnora nĩ ũndũ wa mbĩtĩka iria ciĩ mbere. So I think personally nĩ ndĩrakenio nĩ arrangement ĩrĩa ĩrabangwo nĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na I think wiki nĩ gũikaraga tondũ ona weekend ĩno kwĩna mahenya marahanyũkwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru kĩharo-inĩ kĩa Furaha. So nĩ gũkorwo ĩrĩa busy weekend na twĩna nginya mathako ma cukuru na ligi ya EPL ndĩragĩcokereria kuma international break tondũ nĩ gwathakirwo tarĩki 1 mahurũke manjie gũthaka rũciũ. So nĩ wiki ĩgũkorwo ĩ very busy. Tũtongorie. Nĩwe tũtongorie rĩu. Tũkũhũra rĩu, tũkũingĩra gatege. Ehe. Tũkorwo tũkĩrika kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Gũkũ nĩguo tũgũkora timu citũ cia bũrũri igĩrĩ. Aya nĩ airĩtu agima, nĩo junior, nĩo Harambee Starlets, na andũ megwĩtwo Junior Starlets. Aya nĩ under 17. Na ũririkane ĩno nĩ timu ĩrĩa tũrĩte tũinĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩyo yarĩ ya mbere kũgata mweke wa World Cup thĩinĩ wa ngucanio ĩta timu ya bũrũri-inĩ. bũrũri. Na koguo marĩ ihenya-inĩ rĩa kũgeria rĩu ningĩ kũmatha mweke ũyũ wa mbĩtĩka cia World Cup igakorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco mweri-inĩ wa kanana. Koguo me Morocco nĩ ũndũ wa ngucanio cia gũkĩharĩrĩria. Na airĩtu aya makoragwo marĩ rungu rwa mũndũ gwĩtwo Beldine Odemba ĩrĩ under 17, na kũrĩa junior nao Starlets marĩ rungu rwa mũndũ gwĩtwo Beldine Odemba marakĩharĩrĩria na mena ngucanio cia kĩũrata. Tũigue coach, ũyũ nĩ coach. Oh, nĩ coach Odemba. Tũigue hanini. Ahead. Cameroon is a very physical team, and also they play a lot of power play, and they have good strikers. So we have to prepare our defense effectively and also prepare our forwards to try and score early goals. Hiyo game najua inaenda kutusaidia tujione tuko wapi kama sisi players. Najua inaenda kutusaidia na pia tutagain fitness yetu more. Ya moral kwa camp, players wanatamani sana tuwin hiyo game ndo turudi tena World Cup. So kila mtu ana matamanio na anajua tunaenda kuwin hiyo game. Me Morocco for a friendly na mareharia guthaka na timu ya Cameroon. Cameroon raundi-inĩ ya mũthia nĩgetha maingĩre World Cup. Okay, he ũndũ kugaga, he ũndũ kugaga kana gũtinia. Yes. Ngugaga othe marĩ Morocco, Harambee Starlets na Harambee Junior Junior Starlets. Starlets. Yes. Na Junior Starlets. Starlets, Ivory Coast. Megũthaka ũmũthĩ. In fact, ngucanio ĩmwe nĩ ya Fredri nĩ thaa 3, ĩngĩ ngwĩciria o mathaa manini thutha ũcio. Na ikĩrĩ ngucanio njega tondũ Morocco nĩ nĩ andũ makĩrĩ magĩkaga wega thĩinĩ wa mũthako, no wakĩrora mũthako-inĩ wao wa arũme ũkĩcompare na airĩtu, airĩtu makĩrĩ level tũngiuga ĩthĩ hanini tũkĩmacompare nao, no nĩ ega a gwĩthima hinya nao agũtigĩrĩra atĩ junior o ũndũ ũmwe na Harambee Starlets na Harambee ya Harambee Starlets nĩ makorwo magĩkorwo na mayũ marĩa magĩrĩire mbere ya ngucanio iria cikĩrĩ mbere yao. Starlets In fact, mareharia gũcemania nao. Harambee? Starlets, other than friendly rĩ, nĩ matigũthiĩ megũthaka na Ivory Coast. Yes. Macoka Friendly, marathaka na Ivory Coast friendly ya kwĩharĩria. Mareharĩria kĩ nĩ ũndũ wa mũndũ hihi Nĩ ũndũ wa gwetha mbĩtĩka maretha tigiti wa gũthiĩ AFCON WAFCON. ya atumia no ĩtagwo WAFCON. Yes, but ya under 17 I think it's a good move tondũ ona World Cup ya under 17 ĩroka bũrũri wa Morocco. So I think timu itũ ĩngĩthakĩra harĩa nĩ ĩgũ acclimatize na mahota ku overcome magĩe tigiti ũcio rĩ, magĩthiĩ Morocco rĩu mbĩtĩka-inĩ cia World Cup rĩ, megũkorwo nĩ kũndũ mathakĩire makamenyera rĩera. Matikamakirio Na ti rita kĩharo rĩa tũrĩa mbere. mamakirio na In kũndũ fact, under Dominican. 17 ĩgĩthiĩ rĩrĩ rĩ, Yeah. Starlets nĩ yathiĩte kuo last year Ehe. na magĩthaka na timu ya Morocco ĩrĩa nene, though nĩ kwarĩ na mũtukanio nginya wa ciana nini, no Harambee Stars ĩkĩhota ngucanio icio cierĩ tondũ mathakire two legged friendly. Okay, Yes. itanjĩra atĩrĩrĩ, anga FKF nĩ ĩrateithĩrĩria timu ici mũno tondũ tarĩu ũngĩrora high quality friendlies rĩ tene tũrathiaga nga mũrathaka na In fact, that is the word, Kaimbaga high quality. combined na- Aca ũgĩkĩhũthĩra Kaimbaga United. Kaimbaga United combined. Nĩ tũrageria gwetherwo. Ĩru atĩ gũthaka icio high quality friendlies nĩ kĩndũ gĩgũteithia timu ĩno, eh? Yes, Yes. na nĩ maũndũ ũtonete rĩngĩ makĩhanĩka thĩinĩ wa ũtongoria rĩngĩ ũrĩa ũrarĩhwo, tuonaga makĩhanĩka mũno na timu ya Harambee Stars o peke yao, nĩ tuonaga magĩetherwo mĩeke ĩyo ya gũthiĩ gũthaka friendlies nja wa bũrũri, no rĩu gũkinyĩte ũhoro wa timu Junior Starlets yo yenyewe mena mĩeke ĩyo rĩ, nĩ ũndũ mwega, no nginya na ministry ĩkĩhingia meranĩra mao atĩ nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũhoro wa ũthaki wa timu cia airĩtu, na thengia wa timu icio cia airĩtu ona anake aya tũgĩtaga Rising Rising Stars. Stars. Ici nĩ mbeũ njĩthĩ cia rungu rwa mĩaka 20, onao megũkorwo magĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ivory Coast gũthaka ngucanio, gwĩka camp kana kũhũra kambĩ kuo thikũ ta 10 ũguo, merekeire Misiri onao nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia AFCON ya under 20 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhanĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri. Anake acio nao nĩ ruha nĩ ũgũkora andũ ta Tyron Kariuki, akina Aldrin Aldrin Kibet, Kibet. Akina Humphrey Aroko na Na mbeũ kandeno njĩthĩ. Kandeno yaingĩrire tũgĩthaka na Gabon. Barono Manzur Okwaro. Oh, Yes, okay. Manzur Nĩ under Okwar. 20? Yes. Yes. Okay. Na nĩwonire agĩthaka wega mũno Mũno, na mũno, confidence. mũno, mũno. Ĩĩ. Yes. Twamba tũigue ũyũ reke tũigue ũrĩa marauga. Mazur. Honored sana na feel proud na I think ni opportunity poa to represent my country in the under 20. So far so good. Most of the players tumekuwa pamoja. There's that bonding, there's love. I think all the players are ready, the coaches and So we really need to score goals. The team is playing very good football, but now playing without scoring doesn't add it up. So we think we really need to work on our scoring. Our defending also is not that good because, again, looking at the friendlies that we played, we still conceded 2 goals. Huh? So overall performance of the team, I think we really need to work on all the team functions. We need to defend well, we need to attack well. Being our maiden tournament, we've never been in the tournament before. We believe that these guys are ready and raring to go to win things for Kenya. Iyo niyo timu ya under 20 nä å ndå wa mbä tä ka cia AFCON cia under 20 nä rita ritå rä a mbere gå twara timu ya mä aka ä yo. Yes. Na twathire twĩ namba 2 tũra represent gĩtarũ gĩa Sekafa. Tanzania nĩo mathire me namba 1. No rikane last year twathakire final ya Sekafa magĩtũhota final-inĩ, but namba 2 no egwatagĩra tigiti, so ũguo nĩguo Kenya twĩkorete. Na mbĩtĩka-inĩ icio twĩ gĩkundi-inĩ gĩa C, tũbangĩtwo na Sierra Leone, Senegal na Zambia. Na ũmenye Senegal nĩo ahotani ya the previous AFCON ya under 20, koguo twĩna gĩbarũa. Na nĩũraigua mũndũ ũgwĩtwo coach ũcio mũteithĩrĩria akiuga ena areas nyingĩ identified cia gukorwo akigeria gukigacĩrithia muno makiria uhoro wa kumatha bao, midfielding urumwe na defense, no uragitanya athaki aria othe etite makorwo ni magukorwo maingirite kambĩ-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ndagakorwo agĩgĩthĩnĩka mũno, na koguo makĩrĩ na gĩbarũa kĩu gĩa gũtigĩrĩra nĩ mariũkia bendera ya bũrũri ũrĩa gũgĩbatiĩ. Njĩtĩkĩria tuhutie gĩkundi kĩa B kĩa mbĩtĩka icio kĩna Misri, Morocco, Nigeria, na South Africa. Mauano. That's group of death. Only group of death. Morocco, Nigeria na South Africa. But how no herere? No he the two Arabic countries. Misri na that Morocco. Is Egypt and Morocco. Egypt niyo Misri. Icio igere nicio ingihe. But any other pairing ĩrĩa ĩngĩthiĩ the next stage rĩ, ĩngĩkorwo ĩ surprise. But for me ngĩrora nĩ icio igere. Ithuĩ twĩna Senegal, Sierra Leone na Zambia. Twĩna hopes ya weheretie defending champion. I think that group anake mangĩthaka wega rĩ, no tũ qualify, no tũngĩtorio no tũtoririo nĩ Zambia because nĩ tũĩ mũbira wao. Ona arũme manahota AFCON na twĩ na Senegal, nona nĩo defending champions. Koguo icio nĩcio timu igĩrĩ iria cingĩtũthumbũra gĩkundi-inĩ kĩu gĩa C. Gĩkundi kĩa B kĩa B rĩ, kĩa A kĩna CAR, Central African Republic, DRC Congo, Ghana, Tanzania na Cote d'Ivoire. Kĩkĩ kĩna timu ithano. Kĩna ithano. Hau Dr. Congo no aume, tumwitaga Dr. Congo. DRC Congo na Tanzania no maume. Hatigwo Cote d'Ivoire. Hatigwo Cote d'Ivoire. Icio ithatũ igũtigara rĩ. Nĩ Central African Republic ĩyo ndĩ mũbira mũno. No kai DR Congo mwenda kũmaruta na ihenya atĩ na nĩguo mathumbũrire hĩndĩ ya. Reke ndĩmarute tondũ mena mbara bũrũri ũcio ti settled in a way. Gũtigwo Tanzania na Cote d'Ivoire. Tanzania nao ndĩramĩruta. Gũtigwo Cote d'Ivoire na Ghana. Yes. Haya sawa. Tutware hau hangĩ. Njoroge ndiũĩ wathakaga mũthako ũrĩkũ wĩ cukuru na experience ĩrĩa wakorwo nayo kana feeling wamenya nĩ mũrathiĩ school games. Anxiety. Ni ndakoragwo ndakoragwo ndĩ journalist. Rĩu ũrĩa othe mũndũ ndathiaga ndĩ journalist. Ndarĩ journalism. Rĩu koguo ndathiaga rĩu no nginya ingĩathire mathako mothe nĩgetha Monday njũke ngĩthome kũrathire atĩa. Very nice. Rĩu kiumia gĩũkĩte gĩcũa-inĩ gũkorwo na ageni kuma bũrũri wothe. Maya marĩ mathako ma tamu ya mbere ma nationals ma secondary ma primary ũndũ ũmwe na aya angĩ maretwo nĩ junior secondary. Othe megũtũngana kũrĩa mwena wa Shanzu na gũtuĩka gũkĩrĩ na iharo ingĩ megũkorwo magĩthakĩra mathako ma tamu ĩno ya mbere. Mathako maya ma tamu ya mbere makoragwo maorganizĩtwo nĩ kĩama kĩa Kenya Secondary School Sports Association ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩngĩ gĩa mathako ma primary na rĩu kĩa junior. Ndiramenya kĩa junior megũgĩta atĩa. Kesha he mũrĩ maciĩtaga. Ndirikanaga mũthuri Ngũgĩ ekuo, mũthuri mũrata witũ Ngũgĩ arĩ o kũu. Yes, David arĩ o kuo, arĩ o mwandĩki mũkaru. Tuma tũrarĩ tũkorwo na either Ngũgĩ kana Bona Gĩkonyo, mũigi wa kĩgĩna, no rĩu nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya mĩtaratara ya gũkorwo makiumagara na gũthiĩ gũgĩtigĩrĩra maũndũ nĩ makĩagĩrĩra gĩcũa-inĩ, tũtinakĩhota gũkorwo twĩna o thĩinĩ wa studio. Koguo gĩcũa-inĩ nĩkuo anake megũgĩkorwo na mamwe ma mathako marĩa maragĩthakwo tamu ya mbere gũkorwo na mahenya ma cross country, ũhoro wa gũtua maya ma gũtua ng'ongo, nĩ kũrĩ na ũhoro wa gwĩthambĩra, nĩ kũrĩ ũhoro wa netball, basketball, kwĩna basketball, hockey na kwĩna hockey. Na nĩ mathako tũragĩtanya makorwo magĩgĩka wega mũno makĩria. Tũkĩmũrĩka rĩrĩ no tũmũrĩke timu iria iranyitĩra itemi gĩcigo Gĩtarũ gĩa Gũkũ Mount Kenya. Ĩ, Mount Kenya. Mũthako-inĩ wa handball, tũtũrĩte tũnyitĩirwo itemi mũthako-inĩ ũyũ nĩ timu ĩtagwo, cukuru ĩtagwo Handege kũrĩa Gatũndũ. Ĩ, Handege ndahona Gatũndũ, ĩ. Ĩ, no nĩ magĩikirio nja nĩ andũ megwĩtwo Makuyu Boys. Koguo nĩo marathiĩ gũkĩnyitĩra itemi Central Province thĩinĩ wa mahenya macio, mathako macio Ma handball. Ĩ, handball. Na mwena wa airĩtu nĩ Thika Girls. Kariba ĩtagwo Karibaribi. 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 Yes, Thika. Harĩa wahĩtũka Ngoigwa rĩ, Karibaribi ge hau ũguo hakuhĩ na Sports Pesa Academy hau ũguo. Okay. Airĩtu a Karibaribi nĩo magũkĩrĩrũkia bendera mwena ũcio. Mũthako wa ikabũ nĩ Pioneer, ngwĩciria acio nĩ a kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ĩ, Pioneer. Nĩ njorua cia mũthako ũcio. Ikabũ nĩ mwena nĩ Mpesa Foundation kana Academy. Hockey nĩ Hockey Mpesa. Nĩ Mpesa Foundation. Academy, ĩ. Ehe, hockey makanda na irĩtu nĩ Mpesa. Rĩu ndiũĩ kana nĩ ũranoti That tells Mpesa you. ĩna timu cigana so far. That tells you mena ũhoti ũcio wa kĩmbeca because you Nĩ know hockey. infrastructure Nginya but- facilities. Correct. Iharo ciothe njega Yes, mũno. yes. Ũngĩhĩtũkĩra bara rĩ, nĩwonaga Even Gor Mahia mathiaga gũtraina kũu na AFC, so nĩ gakwĩra infrastructure yao nĩ njega na hockey is very expensive, nĩkĩo marahota gũtwara timu igĩrĩ. Yes, andũ megwĩtwo Gonya ya athaki 15. Kwĩna Mang'u, imwana cia Mang'u hai. Na rugby ĩyo mwena wa airĩtu nĩ airĩtu a harĩa Kĩnarĩ. Harĩa Kĩnarĩ Girls. makoragwo rungu rwa Madam Jerry. Nĩ mwarimũ wao wa gĩthũngũ na nowe ũkĩmateithagia ũhoro wa gũtigĩrĩra. Koguo ta heho nĩ mathakaga tondũ kũu kwĩ heho. Ĩ, to heho, to heho, ona hena mĩthingũko ĩngĩ twekaga ya Karĩ kũ wathomeire? Kũ? Kĩnarĩ. Aca. Ũyũ nĩ wa Kaimbaga Secondary. Mĩthingũko ĩno twekaga yathiaga yaumĩte Eldoret ĩgathiĩ Meru. Ciĩtagwo ndũ festival, whatever, ciĩtagwo competition fulani twekaga. Nĩ ndĩramĩona. Ĩ, na Rĩtwa nĩ Kĩnarĩ rĩrora, ĩ. ngucanio icio ciothe, Kĩnarĩ nĩo marakuaga ũhotani thĩinĩ wa mĩthingũko ĩyo yothe ya mbĩtĩka cia gũthiĩ na mbere na gũkĩnora. Koguo tũrakĩ expect Kĩnarĩ na nĩ mathiĩte East Africa School Games last year, koguo na mwaka ũyũ nĩ tũragĩtanya makorwo magĩkĩrĩrũkia bendera ya Central. Imwana cia Mang'u nĩ cikaragĩrwo mũno mũthako-inĩ ũcio nĩ kuma mwena ũrĩa wa Kakamega na Nyanza. Koguo Kangarũ kete kangarũ karĩ kĩ gwathire, kangarũ yathire, kangarũ yathire. I think last season, last year rĩ, nĩ tuonire timu ya All Saints ya Embu ĩkĩhota rugby na yahotire timu ya Butula ya kuma Western, so I think kwĩna possibility mage gũikarĩrwo nĩ timu icio cia kuma mwena wa Western. Tũtware Afraha. All Saints rĩu matikĩrĩ me Eastern, me gĩcigo Me kĩa Eastern, not Central. Koguo nĩ megũtũngana na Mang'u mwena ũrĩa. Tũkĩrĩkania na cia cukuru rĩ, mĩthingũko ya mahenya ma Athletics Kenya no marathiĩ na mbere. Ririkana twĩna mwaka very busy kĩmathako. Koguo nĩ tũrathiĩ twĩna mĩhang'o ya gũkorwo tũgĩetha timu ya gũgĩthondeka tene nĩ tene nĩ ũndũ wa gũthiĩ mahenya ma World Championships kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Na rĩu ikereka rĩa kana rĩa timu rĩa Athletics Kenya mahenya maya gũkĩgeria gũthiĩ na mbere na gũthondeka timu ĩyo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ kũrĩa Afraha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Na nĩ ngũririkana Athletics Kenya ĩkĩruta list ya ateng'eri 400 me kĩndũ. Ma 48. 48 megũkorwo magĩthũrimwo nĩ Athletics Integrity Unit gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra makinya mothe ma gũthũrimwo, gũthimwo, gũthimwo, gũthimwo nĩgetha tũgĩkinya nĩ hĩndĩ ya macindano macio ma thĩ gũtigakorwo na mũthaki kana mũteng'eri ũrahingĩrĩrio Ũrekĩrĩrwo nganja. Gũtuĩka we nĩ wetirwo ũrehe samples cia maũndũ fulani nĩgetha tũgũkĩhetũkie ũkĩaga kũrehe. Koguo gũtigĩrĩra gũtirĩ waikio nja nĩ ũndũ wa gũtuĩka ndonekire anga nĩethwo nĩaga. Koguo mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra makĩrĩ vizuri. In fact, on the same note rĩ, I think Athletics Kenya nĩ gwetha ĩretha gũtwara athaki. They want to run kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ to run clean, tondũ ona test icio Eunice arauga rĩ, o mũthaki aratestwo maita matatũ na nĩ nyamũ ĩyo ya integrity unit, kwĩna ADAC, cio kwĩna ikĩro ta ithatũ kana kamĩtĩ ithatũ cikũhũthĩka harĩ gũthima athaki aya, gũtigĩrĩra mena ikĩro iria irendwo, matirahũthĩra ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya. Mweri ũyũ noguo wa marathons, major marathons. Ĩ, mwaka o mwaka ũkona marathon. Ĩtugo ndĩraiga ithuĩ tũkona London icio. Yes. Ĩ, ti mweri ũyũ. Mweri ũyũ anga nĩ busy mũno na mandũ mahenya. Mwaka nĩ very busy, oro ũndũ ũmwe na marathon ici ingĩ itakĩrĩ nginya major Rotterdam, ici ingĩ ciũkaga gatagatĩ-inĩ ikina timu na bũrũri ũkĩrĩ na athaki, no rĩu icio ikoragwo ciarĩ ta personal level, athaki kana ateng'eri nĩo mũndũ ehang'agĩra gũkorwo nĩ egũthiĩ, no rĩu ta macio ma World Championship gũkũ nĩ bũrũri ĩkaharĩria timu, Macio ma ĩgagĩtũma Japan. squad, ĩgagĩtũma squad ĩkĩharĩrĩkĩte wega na njĩra ĩkĩrĩ njega. Captain, Yes. ngucanio cia Premier League ya Kenya nĩ iracokereirie na nĩ tuonire ngucanio ya Mashemeji Derby. Yes. Well, how was FKF, nimenire atia tutanaingĩra fixtures in iria igũthakwo terms weekend? ya in terms ya arrangement kana organization ya kiharo ri, I think I gave them thumbs up tondu nĩ kwarĩ na thayũ mũingĩ mũno. Mafans nĩ mekuire na ũrĩa mabatiĩ, ũrĩa merĩtwo mekue, na I think ĩyo nĩyo one of the iria ciarĩ derby iria ikoretwo na thayũ mũingĩ thĩinĩ wa ngucanio ĩyo. Na I think ndarĩ o haha, ndaikarĩte o haha ndĩngiuga niĩ ta shabiki wa Tusker ingĩenda draw na ĩgĩthiĩ draw na ngĩkena mũno, yes. Haya, rĩu rĩ, thaa ici Kenya Police no ĩtongoretie mũrũgamo ũyũ wa rigi, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Tusker Yes, a na Gor difference of Mahia ĩ one namba point. 3, KCB ĩ namba 4 na AFC Leopards ĩ namba 5. Turorere Yona. Turorere Murang'a Seal. Murang'a Seals itũ rĩ, Murang'a Seal nĩ ĩ namba getha 16 16, yeah. na point 24. In fact, I think ona Murang'a rĩ, changing of coaching every now and then nĩ ituĩkĩte ya kũma affect, tondũ ũrikane kĩmera gĩkĩ nĩ makoretwo coach ũrabutirwo etagwo Njogu na nĩ kwarĩ na Abdalla, Juma Abdalla. Juma Abdalla we ndona nĩ ekĩte wega tondũ atigire timu ĩyo ĩ namba 12, no Njogu nĩ arokire aramĩharũrũkia nginya o namba 16. Rĩu nĩ maragĩire na coach ũngĩ ũretwo Chipo, Yusuf Yusuf, Chipo. Tuone kana nĩ ekũhota kũmĩruta harĩa ĩrĩ hau ũgwati-inĩ nĩgetha yambate ĩrĩkie handũ hangĩtũma yage gũikũrũkio ngathĩ harĩ ngucanio icio 9 itigarĩte. Ĩĩ, na ihoya rĩakwa Nĩ magathaka nĩ nao next. magerie mũno, nĩ magathaka Sunday Na Bidco. Nĩ magathaka na Bidco na hau mena chance ya gũkorwo makĩrogota points ciothe 10 tondũ matake advantage ya gũkorwo me mũciĩ. Tondũ ndingĩenda Murang'a Seal makorwo makĩharũrũkio kĩrĩa Tũtingĩenda. Tũtingĩenda mũno mũno makĩria tondũ ndikwenda Mount Kenya kwage timu. Ndikwenda matũngane na Kabati na Nĩ ũrĩiguaga- megũtwo nĩ ũrĩiguaga 3K. Nĩ ngũrigwo nũ ũgũsupport. Alafu you know the moment na twĩna 3K rĩrĩ, thĩinĩ wa the moment NSL. twĩna timu competitive thĩinĩ wa rigi ici cia kĩanda rĩ, noguo twagaga mĩeke mĩingĩ ya kwambata, tondũ rĩu ũgũkora timu ta Marafiki macamania na tuge ta rĩngĩ Rware. Ĩmwe tu no ĩrĩa ambate we ĩngĩ ĩgatigwo. So when magĩthaka different leagues rĩ, nĩ advantage kũrĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Yes. Haya, turore ngucanio ĩrĩa ũmũthĩ kwĩna ngucanio ĩmwe gatagatĩ ka Ulinzi Stars na Sofapaka. Ũrona atĩa ĩyo? Ulinzi makoretwo matekũhota harĩ ngucanio 4 hĩtũku, na Sofapaka makoretwo makĩhota, makahotwo, makauma draw, no nĩ ndona timu ya Ulinzi nĩ ĩhũrĩtwo njeki nĩ gũcokereria gwa athaki ana. Coach wa timu ĩyo Nyaundo arauga nĩ athaki experienced na nĩ mekũmuongerera ũmenyo ũrĩa ũrabatarĩka mandĩkithia at least ũhotani wa mbere harĩ ngucanio 5 ũmũthĩ. Koguo niĩ ngĩrora rĩ, ngucanio no ithire draw. Haya, Mathare United na Posta Rangers rũciũ. Na negera Mathare, no tuhe Mathare. Mathare kichwa kana Jiji? Ni hau no he Rangers mutwe because ukirora Sami Panzo Omolo wa Mũrwo rĩ, nĩ arahotire kũruta timu ĩyo relegation na kũmĩambatia. Ũkĩrora ũrĩa marathaka, even if nĩ mara lose rĩ, mara lose na 1 noti, na nĩ rĩmwe nĩ ũrakora nginya nĩ mara win 2-1. So niĩ hau nĩ ngũhe Posta Rangers tondũ nĩo me handũ harĩa hena ũgwati, nĩo marabatara point icio mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Kakamega Homeboys magĩthaka na AFC ĩrĩa tũkũmĩta derby ĩhana atĩa? Tũkũmĩta derby ĩhana atĩa? Mulembe derby kana tũngĩmĩta No atĩa? tũmĩtire mule Ingo derby. Ingo. Yeah, Ingo. wa Ingo. Ingo, Ingo, Ingo. Tondũ AFC nĩyo Ingo. Yes. Na ona Kakamega nĩ anaku, so Ingo is na, nĩ mũciĩ na kĩ na kĩluya. But I think nĩ ngucanio tene nĩ ĩrakoragwo na kĩrĩa nĩ ĩrakoragwo na hype nene, but of late nĩ ĩcokete thĩ tondũ ikĩro nacio cia Kakamega Homeboys itikoretwo ci igũrũ, AFC nao ndĩkoretwo igũrũ wega, but nĩ ngucanio angĩkorwo nĩ Kakamega ĩra nĩ wĩ mũciĩ, FC nĩwe wĩ mũciĩ. AFC. AFC nĩyo wĩ mũciĩ. Then FC will carry the day. Plus- No korwo gũgũthakagĩrwo Western rĩ, Kakamega nĩ ĩngĩahota. Haya, City Stars na Borithi. Borithi, of course. Negera- Tukĩrora na maitho maitũ rĩ. Rĩtwa nĩ mũtasta I agree with her Yeah. tondũ you know in a football match ngucanio no ithi either side, eh? But City Stars ĩno no ĩrĩga kũmakia timu o nene, mahotire 1-0 juzi juzi tu, so nĩ ngucanio ĩngĩthiĩ mwena wothe, no upper hand no tũheire Kenya Police, no ta Mutaska, Mende akiangusha Kabati, I will be happy. Shabana ĩ kwao mũciĩ na ĩragĩra ĩracererwo nĩ Bandari. Ũcio nĩ ũhoro mũthiru. Shabana ikwao tore bobe. Anjire tore bobe. Hau niho muco ugaga atiriri mwarimu mucwe ni gatemane. Ni mathikane. Bandari hau ndari kindu angiruta o karia kagereirie andu megwitwo Murang'a Seal no makiae kurogota ithatu no ona kuo matikihota gukiruta point ithatu nena kaundu ngwendaga kuga muno ndiui ni kiundu kiriku gicokereire thiini wa bururi munginote ona social media uhoro wa iharo gucokereria kuihura kuma twathagania ngucanio ya Harambee Stars na Gabon Nyayo tuyuka macemeji Nyayo ikihura oro ringi nakuo kuria yari ngucanio ya APS Bomet ya NSL magithaka na Fortune makihuria kiharo warora Shabana onao magithaka na Murang'a kiharo gikinyete thirikuota koguo kwina kiundu kihona ni kiega muno na tugacokia ngatho ni mashabiki nginya gwitikira gucoka iharo na gusupport timu ciao cia mucii. Tikira kiuria kimwe tu. Tusker irathaka na Mara Sugar. Tusker will win. Tusker will win. Mara Sugar ndikoretwo ina mwiri mwega. Tusker ni kahota tondu marabatara point icio muno because if they lose na Gor ihote KCB ni makanyihirio mwanya wa point nginya imwe, so ni marabatara kuhotana na mahoe maybe City Stars ihure Police kana maume draw Tusker yambate. Thank you muno. Ngenda tuthie break twambe tuikirie hanini mugicokeria mugicokereria nao. Turacokereria na mwandiki mukaru wa kiama kia FKF kura kaunti-ini ya Kiambu Mr Samuel Ngugi wa Wanjiko nigetha tukorwo tugithurima kana tukimurika uria mathako maikarite makagi thiini wa kaunti ino ya Kiambu nigetha gitwire ino ni ofici njeru yao ya FKF mibango yao ni iriku na maragibanga ta guthii na mbere na kurumbuiya gabira thiini wa kaunti ino iharo ni mararora nigetha cikiagire muno makiria na rigi cia thiini wa kaunti ino ya Kiambu maundu maikarite atia na tugicokereria thutha wa ihinda ritakiri coho. Ndirĩ mũtumia waku atĩ waumire kwa nyũmba tondũ wakwa na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka ĩnana mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩndacoka nigetha niĩ njokerere famĩlĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Mwigariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Asante sana nä twacokereria nä getha tå korwo tå kä runga ciägiä gabira ka magå rå kå rä a kaunti-inä ya Kiambu na tå kä na må ndå gwätwo Samuel Ngugi wa Wanjikũ. Ũyũ nĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ofici ya FKF thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Bwana Ngugi, karibu sana. Asante sana. Thĩinĩ wa studio cia Inoro TV na ũgĩkĩiguo kĩrĩ ũgĩkĩrĩ nyumbani. Mũbira kũrĩa mũkinyĩtie kũ? Mũbira Kiambu kaunti no tũrenderea. Twina kaunti twikoragwo na team 84 na pools twina 6 twi ngucanio riu timu cikoragwo 16 o pool na twi ngucanio ya 10 ya twi second leg. Ino ni county league kana ni regional? Ino ni county niyo ndakwambiria na county tondu tukirugamiriire county. Twi second leg tutigetie ngucanio mugwanja nigetha turikie second leg tondu kwina watho umite national office urauga no nginya turikie by June tondu kwina tournament Ĩbangĩtwo nene mũno ya inter counties kũringana na mũci ũrĩa ũgagĩcinda kaunti ya Kiambu rĩ, ũrĩa ũgacinda Nairobi na kũrĩa kũngĩ, kaunti icio ciothe rĩ, 48 nĩ magakorwo mena tournament thutha wa mweri wa gatano. Ĩ, thutha wa mweri wa ĩtandatũ. Koguo most probably ĩkambia July, ĩrĩke August, twanambia September ningĩ kĩrĩa ligi. A timu nĩ wauga nĩ 84 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na kaunti ya Kiambu ĩkĩrĩ nene, ĩkĩrĩ nĩ ĩgĩtambĩte, nĩ ĩkĩrĩ nene mũno makĩria. A timu ici ciothe 84 mwĩna kũndũ kũiganĩru gwa gũthaka, kana mũbangaga atĩa mathako manyu? Timu ici 84 rĩ, nĩ cibangĩtwo kũringana na nĩ ũndũ nĩ cianegenire mũno nĩ ũndũ wa mĩthiĩre, transportation. Rĩu nĩ cibangĩtwo kũringana na iria ciumĩte hakuhĩ, okorwo nĩ ta cia Kiambu rĩ, Kiambu township, cikabangwo na handũ ta Kikuyu, ũrĩa ũrathiĩ kũnene, okorwo nĩ Limuru akanyitithanio na Rari ũguo. No nĩ tũkoretwo na challenges mũno, kwĩna matũra mena challenge nene mũno ya iharo, especially ta mwena wa Juja, tondũ kwĩna kĩharo gĩetagwo Gacororo Primary School, na nĩ gĩacokire gũgĩakwo cukuru hau gatagatĩ. Na Kĩharo gĩgĩthira. Kĩharo, na ũmenye nĩ gĩakuĩte timu ta ithathatũ. Na nĩ ũĩ Juja gũtikĩrĩ na kĩharo kĩa stadium kĩa mũingĩ. Kĩa mũingĩ. Koguo rĩ, nĩ ũrakora kĩharo gĩtagwo Premier Bag, Juja Premier Bag, kĩna teams 12 cirathakĩra hau. Ta rĩu ũngĩthiĩ one week ago, hena timu ĩrambe na nĩ mũbira wa ligi yathakire thaa 1 kick off. Cia rũcinĩ kana? 7 a.m. Kick off. Na mũbira ũrĩgĩthira o 6. Koguo rĩ, ũgakora kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa iharo, na nĩ twakĩarĩtie na waziri wa sports wa kaunti ya Kiambu, etagwo Waziri Osman Koral. Ngwĩciria nĩ areka, he's doing his best, tondũ nĩ araniacuire nginya last week hena kĩharo arenda gũtũthondekera kũu JKUAT thĩinĩ, na hena kĩngĩ gĩtagwo SP Arena kũrĩa wĩteithie, nĩ arenda gũgĩthondeka nĩgetha at least mathĩna maya mapunguze kidogo. Na nĩ ndĩrakĩonire Karatũ kĩragĩtuĩka tũgĩthianga ũguo, na rĩngĩ kiumia kĩmwe kĩaga gũkorwo gĩgĩthira gĩgũkorwo gĩ tayari. Karatũ kwĩna kĩharo kĩngĩ, ona waziri nĩ arahũrĩire thimũ ira, aranjĩra nĩ ũĩ kwĩna finals cia governor kũrĩa Kiambu, citirĩ ciathakwo, no nĩ aranjĩire nĩ igũthakwo, ciretereire kĩharo kĩretwo Thigio, kĩraigĩrĩrwo mũgeka this month. Thigio kĩ mwena ũrĩkũ? Kĩ mwena wa Ndĩa. Rĩu rĩ, nĩkĩo gĩgathakĩrwo finals cia governor mweri 27 this month. Koguo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩlaunchwo. Koguo nĩ tũrahope ona Karatũ rĩ, nĩ twerĩtwo nĩkĩo tũretereire mũno kĩrĩkio, tondũ nĩ ũĩ kwĩna mbĩtĩka, kwĩna finals cia Moses Kuria tournament ĩrĩa twĩna Ruiru, timu ya Ruiru nĩ niĩ ndarĩ nayo, na twĩna Isiolo finals. Finals. Ndĩrĩ yathakwo na no Na nĩ yaikaranga. Nĩ yaikara, no yarĩ ngwĩciria yarĩ thakwo mweri ũrĩa wa majenzi makĩrutire Oh, haro. mwaka mũthiru. Weekend ĩyo rĩ, nĩyo twathakaga, ningĩ gũgĩtuĩka tondũ Gen Z nĩ makĩrehe ngahĩha Ya rĩ, ĩkĩambe ĩkĩrarĩrĩrio. Kwambe ĩkĩrarĩrĩrio. Kĩharo ningĩ gũgĩtuĩka gĩathakagĩrwo kĩrigiti. Contractor ningĩ akĩrehe thĩna, akĩrega gũkĩhingũra. Gĩkĩhingwo. Gũgĩtuĩka rĩu tũgũthiĩ Karatũ, na Karatũ nĩ ndĩraigua nĩ gĩkũhingũrwo anytime soon. Nakĩo kĩrĩa gĩa Thĩka? Gĩa Thĩka stadium thaa ici kĩ under contractor. Actually nĩ kĩhinge. Gĩtithakagĩrwo, no nĩ gĩthakagĩrwo hanini hanini mũngĩaria wega, mũngĩkĩaria mũiguane na contractor, but nĩ kĩhinge, kĩ under construction, na nĩ ũkĩũĩ obici citũ cia FKF cirĩ o kũu thĩinĩ, koguo nĩtũmenyaga ũhoro wakĩo. Ah, mũtikarĩte ihinda iraihu wabici, mũratara ta rĩngĩ ta mĩeri 3 kana mĩeri 3 ũguo. Ah, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũtanyĩte gũkorwo mũgĩka na kũgarũrĩra thĩinĩ wa ũthaki wa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu, irabu ici ciaingĩha ũũ. Rĩngĩ ciĩna mathĩna matiganĩte, rĩngĩ mĩbango yanyu ta obici njerũ ya FKF? Gwĩkĩte ũguo ĩ, rĩrĩa twaingĩrire obici rĩ, kana rĩrĩa tũgĩtũire rĩ, tondũ ona ithuĩ twĩna timu ci marigi-inĩ rĩ, nĩ tũthakaga, no rĩu watuĩka namba 1 rĩ, okorwo nĩ ta kaunti ĩyo rĩ, wĩragwo asanti na ũgakĩheo marũa make gũpromotwo okorwo nĩ ta regional, no gũtirĩ awards, mũndũ ndara appreciatagwo. O ũinũkaga o ũguo? Ũinũkaga ũguo, na kĩrĩa gĩho nĩ mũrigo wongagĩrĩrwo, tondũ ta rĩu rĩ, okorwo nĩ gatimu geca branch rĩ, kararĩhaga 7,000 rĩ, gathiĩ kaunti gegwĩtio 21,000 na gatinaheo kĩndũ na kararĩ namba 1 rĩ. Actually nĩ wona rĩu nĩ mathĩna ona maingĩha. Nĩ mũrigo makĩria. Rĩu rĩ, nĩ tũ amwĩte nĩ tũgũkora tũkĩ award o team kũringana na ngurubu ũguo cibangĩtwo, o ĩrĩa ĩgũtuĩka namba 1 ngurubu no nginya ĩkaheo kĩheo gĩa kĩndũ ta token na jezi okorwo na mĩbira, nĩgetha tũka appreciate mwana icio citũ, makona magakorwo me motivated, na gũgakorwo na we give them a reason as to why they should participate ligi-inĩ ici citũ, nĩgetha at least tũcenjie maũndũ. Na hau hangĩkorwo hega mũno, tondũ nĩnyonete ngoretwo ngĩona ndũmĩrĩri kuma kwĩ irabu nyingĩ mwena ũcio wa Kiambu, atũrĩrie wobici marabanga maratũbangĩra atĩa, amwe tũtikoragwo kĩna na kĩna, no ndaigua mũkĩrĩ na mũbango mwega, na nĩ ũndũ mwega nĩgetha gũthiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra athaki na timu ici. Aingĩ makoragwo mena mathĩna maingĩ biũ, tũguo kuugĩte Njoroge akiuga haha, angĩ nginya matirĩ irio cia kũrĩa nginya mbere ya mathakĩte, no koguo angĩkorwo mwĩna mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ mwamaikia kĩndũ nĩgetha nginya kĩmera kĩu kĩngĩ magacoka me well prepared na mena nginya mayo makĩria. Na nĩ ũndũ wa mathaa, mũndũ ũgwĩtwo Ngugi nĩ ngũgwetha kũrĩa kwa mũciĩ wa ũtugi na ũtana, kũrĩa kwa Inooro FM atabarĩre ya kwandũka, nĩgetha twararie maũndũ maya na njĩra ndikandikĩru, o tũmenye nginya mũbango ũrĩa rĩngĩ maũndũ marĩa mangĩ mũgĩkorwo mwĩnamo mwĩ ta FKF ya Kiambu gũtigĩrĩra mũbira nĩ wagĩrĩra. Ndĩrĩũka twarie twĩna mathaa, tondũ twĩna maũndũ maingĩ na tũtingĩkĩrĩkia thaa ici. Nĩguo. Nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria. Asante sana. Nĩ thengiũ, tũraikĩria oro sekondi nini tũgĩcokeria tũrore icagi-inĩ citũ ũrĩa anake magũkorwo makĩgarĩka na airĩtu wikendi ĩno, oro ũndũ ũmwe na tũkĩguthũka kũrĩa mwena wa Ngeretha, Jeremani, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa La Liga. Turugaga tugathoma njĩra njerũ cia kũruga. Ici nĩcio waru citũ. Na kũharĩria irio irĩ na cama na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ. Muoroto witũ nĩ gũgũthomithia njĩra hũthũ cia ũrugi nĩguo ũkenere irio iria irĩ na ũgima wa mwĩrĩ na ingĩkũhe mũikarĩre mwega. Ndirĩ ndaruga tũnyamũ ta tũtũ rĩngĩ tũhana tũmara. Tanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Kiumia 4:30 cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ gũkũ nĩ kĩharo kĩa Inooro Rũcinĩ Stadium. Ndienda gũteanga mahinda tondũ kahinda gaka nĩ ka mbĩtĩka cia macinani. Ndĩrenda wahũthĩre ndagĩka yaku 1.5 ĩwe wambĩrĩirie Festus captain. All right. Ngũthoma maumĩrĩra ma Naivasha Champions League, ngucanio iria ciathakirwo last weekend. Wodi-inĩ ya Maela, Ndererwo Goal Hunters mahotirwo nĩ Youngsters namba 1-0. Maela Wazee makĩhota Flamingos 3-0. Pirates makĩbungwo namba 4-1 nĩ Celtic, nao Smart Boys makĩhũra Blue Star na bao 3-0. Maumĩrĩra nĩ maingĩ, no nĩ ũndũ wa mathaa reke thome ma Maĩ Mahiũ marĩa tũtũmĩirwo nĩ Jose wa KDF. Maĩ Mahiũ All Stars yahotire Downtown 2-0. Kana nayo ĩkĩbungwo na bao 2-0 nĩ Goldstone, nayo Mayors ĩkĩhũrwo nĩ Young Sparks na bao 3-0. Jungle Porters ĩkĩhota Namcha na bao 1-0. Nĩ ngũthiĩ kũrĩa Kiambu FKF County League. Nĩ ndarĩ kuo timu ĩkĩheo uniform nĩ andũ a Gratom, makĩheo uniform na metagwo Kangoya Ravens. Kangoya Ravens rĩ, weekend ĩno marathaka, nĩ marambire marathaka ngucanio ya weekend, na ngucanio ya weekend mathakire na timu ĩgwĩtwo Galliside. Galliside nĩ ya Gĩthogoro. Gĩthogoro nĩ haha ũguo Runda hau ũguo, na makiuma bao 1-1. Bao ya andũ a gwĩtwo Kangoya Ravens rĩ, yaingĩrio nĩ mũndũ wĩtwo Martin Gacoka, na man of the match arĩ Steven Maina, na twatũmĩrwo nĩ team manager wao gwĩtwo Musa. Na the next match ĩno nĩ nditũ mũno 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 mũno, ĩgakorwo kĩharo gĩtagwo Rĩabai, magathaka na Maradona. Maradona nĩyo namba 2 thĩinĩ wa mũrũgamo ũcio wa Kiambu County League Pool A. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩgetha ndĩkie niĩ ngũikĩrie mũgũre wa Karuirũ rĩ, nĩ ngucanio cia mũndũ gwĩtwo Ngeco Tournament. Warikana Ngeco wa Mbui Tournament harĩa kũndũ gwĩtagwo Wanjohie, nĩ ikinyĩte final, na final ya arũme ĩgakorwo ĩ gatagatĩ ka Dam Boys, ka Mĩcore FC magĩthaka na Kieni FC, magĩthaka final nĩ Dam Boys na Kĩmuru thaa 8, na third place playoff nĩ Mĩcore FC versus Kieni FC. Na kwĩna ngucanio cia volleyball bado, Demi ĩthake na Wanjohi, na Gatuka-inĩ he timu ĩtagwo Gatuka-inĩ ĩthake na Rising Stars. Thank you. Ngĩtwĩre harĩa yumĩte he tũtuka tũingĩ. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ Gatuka-inĩ. Nĩ Gatuka-inĩ. Na niĩ ndĩna haha ciana cia kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ici nĩ cia FKF County League. Ona gũtuĩka timu ya Kagumo-inĩ kuma kũrĩa Mathioya Valencia njĩra matirĩ na ngucanio weekend ĩno. No Pool C andũ megwĩtwo Kangari FC magakorwo makĩnyita ũgeni Dynamic FC kĩharo-inĩ gĩa Kangari. Mũthithi nao mathake na Juventus, Mugumo-inĩ nao makorwo magĩthaka na Atlanta. Thĩinĩ wa mbĩtĩka icio nĩ cia FKF County League. Ĩyo nĩ county ĩrĩkũ? County ya Murang'a. Icio menyithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch kuma kũrĩa mwena wa Magumu. Afansugu aya nĩ andũ a Kabati Youth. Rĩu no gwĩtũng'ũria Kũrĩa Mũkerenjũ. Kũrĩa Mũkerenjũ red carpet. Rĩu matikĩrĩ gacũmbĩrĩ ka Division 1 Nĩ Zone ũguo. A. Na nĩkĩo matarenda Murang'a Seed, matingĩenda ĩharũrũkio tondũ matikwenda gũkorwo nao. Marenda nĩ big brothers maikare rigi nene. Matongoretie rigi na point 47. 47 Kibera Soka nĩ akerĩ na 41, koguo no ti gap ya point 6. Na Bubani Stars nĩ a Mombatha mena point 39. Andũ megwĩtwo nani Kabati kiumia magathaka na Kajiado. Kũrĩa Red red carpet carpet. Me mũciĩ matimakaga. Matimakaga icio rĩu nĩ ingĩ nĩ 3, koguo makarara na point 50. Na njĩra atĩ ira Zitek nĩ maragũthirwo, nĩ marahũrire Dynamo 4-0, nĩ kũmaanisha rĩu andũ megwĩtwo Dynamo makĩrĩ onao handũ hega. Cia kũrĩa kwa Nyurari, mũndũ ũgwĩtwo Njora Mbũrũ nĩ arakĩnjĩra Rally All Stars tuĩ magathaka na ũhũhũhũ, nĩ egũtũmenyithia magathaka na mũthenya wa kiumia. Kamũira tũgĩthiĩte kũrĩa Nyakĩo, wadi-inĩ ya Nyakĩo Kĩnangobu, cia MCA Zakari no irathiĩ na mbere na ũrũmwe na County League ya Nyandarua 018, onacio no irathiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Gaburia nĩ akĩmenyithĩtie tũtingĩhota gũcithoma ciothe. Tũtingiuma haha tũterĩte andũ ũhoro wa ngucanio cia ligi ya Ngeretha. Arsenal nĩ ĩkahingũra rũciũ kĩharo ĩgĩthiĩ Goodison Park gũthaka na Everton. That's a tough match. If Arsenal ndĩkahota nĩ draw. Because ndonire ũrĩa mathakire na Arsenal Emirates yaumire 0-0 me away. Then Everton kuma Moyes yoke rĩ, they are doing well. In fact nĩ ndĩ maralosire game ya kerĩ under Moyes, ma lose kwĩ Liverpool. So it's a draw. If Arsenal will not win, it's a draw for ngucanio ya timu icio cierĩ. Haya, Sunday kwĩna mĩbira mĩritũ mũno. Manchester Derby. Manchester Derby. Oh, Sunday. Hiyo nimekuachia. Ĩyo rĩ, ĩyo by the way, na mũthaki wa tene wa Manchester United Andy Cole egũkũ bũrũri-inĩ kwĩna watch party. Rĩu angĩkorwo ndigakorwo kũrĩa Andy Cole agakorwo, tũkĩhũrwo hamwe, tũkĩhũrwo hamwe, no ndĩrona ta ĩngiuma no yume draw. No yume draw. Tũtigũtũra tũkĩhũrĩtwo hĩndĩ ciothe nginya Tottenham na twĩna ageni. Tottenham na Southampton. Tottenham nĩ maragũthirwo hwaĩ nĩ Chelsea 1-0. 1-0. He shabiki wa Chelsea wĩtagwo Triza Munyeki. Eranda 1-0 na akwĩra nĩ Enzo waliwapiga. Fernandez ũraingĩririe. Na Akwĩra nginya nĩ ũraingĩririe. Na mũhĩa wa maina matirahutĩka, koguo Tottenham makĩnyita ũgeni Southampton rĩ, no magirie kwĩyũkĩrĩria kuma kwĩ marakara ma mũthenya wa ira. Because even No, Southampton Southampton ndĩrona have tekũina. nothing to And nĩ they athiu have ti nothing. ũrona Na nĩ mairũkĩte okorwo already. he timu yaikũrũkire tene nĩyo, so they have nothing to play for. Haya, ya mũico, Fulham Liverpool. Liverpool will win that match, but not in an easy way. Because Liverpool, ukirora Liverpool Fulham in the last 3 seasons rĩ, ikoretwo ngucanio ina bao nyingĩ mũno. Liverpool might win, but nĩ magathigina mũno. Nĩ mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩguo, Nĩ nĩguo. ngwenda reke ndĩmũhe kanya ga kuga ũhoro. Tukiuge ũhoro. Ĩĩ, mũndũ auge ũhoro. Tũgĩcokie ngatho. Teke teke, mathaa nĩ mathiru, Nĩ ndĩ arĩa hakuhĩ kwĩrwo nizikanda. Nĩ arĩa othe magĩtwĩrorera rũcinĩ rũrũ rwega, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Haruni Mũcina kũrĩa Juja, ũndũ ũmwe na Panduka wa kũrĩa Kaimbaga, nĩ megũtwĩroragĩra mũno sana. Tũgacemania rũciũ kwa nduka. Nĩ school games edition, tũgakorwo tũkĩmũrĩka na njĩra ndikĩru timu cia Central na ũrĩa tũragĩtanya makorwo magĩka thĩinĩ wa mwena wa gĩcũa-inĩ, timu cia secondary ũndũ ũmwe na cia primary. Nĩguo. Ngai akĩmũmenyere, twakĩonana haha, tũgũkĩonana o ica ikuhĩ. Niĩ 30 seconds ciakwa rĩ, reke njokerie. I recognize andũ arĩa matwĩrorera na matũtũmĩra message. Mwarimũ Mwangi P wa Naivasha, twĩna Ndũng'ũ wa Ng'ang'a auga nĩ aratwĩrorera, ũyũ nĩ mwarimũ wa taekwondo kũrĩa Kariobangi, Baba Njau, Ezekiel Gĩceha wa kũrĩa Kĩnangobu, PK Kĩmotho wa Gilgil, Caroline Muthoni na Jose wa KDF, mauga othe nĩ matwĩrorera. Thank you. Yes. Gĩkĩra kĩngenagia ti content ĩthiraga, nĩ time. Nĩ time ĩthiraga. I'm so happy. Nĩ mahinda Gũtirĩ kĩndũ kĩũru mekaga that is kaũndũ. very important. Important. Yes, Thank you yes. mũno mũndũ gwĩtwo Super Lady Asante na sana. captain. Nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ ma mathako tondũ I feel so good when we are doing sports. Sunday ũgathiĩ? Sunday. Sunday no nyende kuona mũbira ũcio wa Maradona na Kangoya Ravens kũrĩa Rĩa rĩa five. 5. Nĩ Ũgathiĩ ũgakinya kuona City na United. Nĩ ũgakinya rĩa biũ tũrehere maumĩrĩra. Hau nĩho tũgũtiria twarĩte ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ. Tindia wega, ngenda tunene mũthenya wa Jumatatũ ĩrĩa tũbara Inooro rũcinĩ. Good morning. Bye bye. Wewe enda rĩa bye. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Fact, kwa bei poa. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity, ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ota ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48, na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ndũrekaga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ ikũnjũke, ngahota kuma gĩtanda-inĩ na ngoimagara. Ndoimagara ndũrekaga njikie ngundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ. Ũndiragĩra gĩthithi gĩaku ũihũrĩtwo nĩ tha. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwĩgĩra mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812*789#. Njiguire amwĩra amuongerere extra shifts. Kairĩtu kau no mũhaka kagĩe mũtwe rita rĩrĩ. Nĩguo Nyambuge tu agatuleke in Miss Independent, eh? Akule ujeuri yake, akule ujeuri yake. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Rev Fisher and feel the roar.